Gũkũ kwĩna tũthuya. Tũthuya. Tũkorwo tũrerwo nĩ mũgeka. Wĩrĩga kũhũra rĩ? Nĩ ũndũ ngui ĩrarĩ kuo. Ngui na nyau? Ndamĩteire. Eieiya. Itirarehwo nĩ mũndũ ũngĩ. Tĩro? Ĩrarehwo nĩ. Oh, tũgunyũ. Atĩ Ngai wandathimire kuma ndĩ nda ya maitũ kĩgiria ngue na rĩrĩa ndokire thĩ. Ĩĩ. Ngwendaga kwaria. Penina Benjamin, karibu. Mwana Regina na kina Mary na Elsie. Asanteni sana. Nĩ mũnjĩtĩte mũkanjetha na nĩ ndoka Mũno. na Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndoka na njamũhũri, ndoka njiyũirwo nĩ thayũ na wendo mũingĩ mũno wa Kristo nĩ tondũ Ngai nĩ wendo. Nĩguo nĩguo. Na Ngai nĩ thayũ. Ĩni. Rĩu koguo ambere ndĩmwĩre happy birthday. Ah, Haya. happy. Ĩ no birthday ya bũrũri by the way. Haya. Ĩ nĩ birthday ya bũrũri. Happy birthday, happy Jamhuri day. Eh, tondũ ona we wĩ nja wa bũrũri umĩte Kenya, onokorwo kũu mũtirakũngũĩra kana gũtirĩ na ũkũngũĩri ũcio bũrũri ũrĩa ũrĩ, eh, tugaga east or west, home is the best. Very true. Koguo ona inyuĩ mũkĩigue mũgĩ celebrate mĩaka ĩyo 60 eh, ĩyo bũrũri wa Kenya ũrakũngũĩra freedom na freedom ĩyo bũrũri ũyũ watuĩkire atĩ nĩ wegwatĩra Nĩguo. nĩyo ũmũthĩ ũyũ tũrakũngũĩra na koguo we would also wish to honor our heroes arĩa matigĩrĩire atĩ nĩ matigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na thayũ na twahota kwĩgwatĩra wĩyathi igũrũ rĩa maũndũ mangĩ marĩa mothe matũmire bũrũri ũkorwo wĩ a sovereign country, bũrũri wĩrũgamĩtie Nĩ ma. na bũrũri ũngĩhota kwĩyatha na gwĩka maũndũ maguo ũtekũhũthĩra assistance ya mĩario kuma bũrũri ũngĩ and therefore we thank God for that. Koguo karibu sana harĩa hothe mũrĩ kana ũrĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria ngũgũcokeria nĩ ũndũ wa ũrũmĩrĩri waku thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, na to ũrũmĩrĩri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ nginyagia ũrũmĩrĩri wa bamĩrĩ ĩno yakwa twĩna inyuĩ ĩno Ngai witũ atũheire. Nĩguo. Tũmĩrorage, tũmĩmenyagĩrĩre, tũmĩthikagĩrĩrie, na rĩrĩa kwaumĩra mathĩna tũgakorwo tũrĩ oho. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga mũrata wa mũndũ rĩ, ndakoragwo arĩ ho o hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩo na kũranyuo. Nĩguo. Akoragwo arĩ ho nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna. Na koguo tũkĩrĩ haha mũthenya ũyũ mwega wa Jamhuri, reka tũterete, twarie, twethe kĩhonia, twethe anja na tũcokanĩrie, na nĩgetha tũkiuma haha tume ngoro citũ ciĩ honu. Nĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩ ngoro cirakarĩte mũno mũno, na ingĩ igatihangio na ngũrongoreria mũno bamĩrĩ ĩno, mũnjĩtĩkĩrie ndigatinde ngĩgweta ũhoro wa mũndũ ũngĩ outsider, tondũ ĩno nĩ bamĩrĩ twanyitithanirio nayo nĩ Ngai kũrĩ mwaka-inĩ wa 2020. Yes, 2020 hau nĩho twagĩire ndũgũ na bamĩrĩ ĩno, na Ngai akĩnduta o Nairobi kũgerera one of the guest ndarehete radio-inĩ, na thutha wa gũgĩtũmĩrwo tũ video tũigana ũna ngĩtuĩka atĩ nĩ ngũhiũka kũrĩa Kĩnamba, na ndĩrahetũkĩire hau mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ Nyahururu, tũgĩthiĩ kwendia mburoti kũrĩa gwa Phyllis Mũgũkũ. Ndĩrahetũkĩra harĩa Kĩnamba ndĩrona Beura Hotel. Mũkawa ũcio ũranjokia kũndũ kũraihu mũno, tondũ ũguo nĩguo wanjĩrire ndore Beura Hotel, nĩguo gwetha Kĩnamba. Nĩguo. Nĩ koguo nĩ ndĩrakĩririkania maũndũ maingĩ mũno, ndĩrera arĩa tũrarĩ nao, nĩwona haha gatu gacĩra gaka kaingĩrĩte ũguo na thĩinĩ, haha nĩho ndagĩrire mwanake, na tondũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ mwanake. Ma ndakwĩra ma. Na ndĩrakĩmuonia haha mũthuri ũgwĩtwo Macharia, wa, eta Macharia wa? Wa Samco. Wa Samco, na ageithĩke mũno kũrĩa Kĩnamba, na aikari othe a Kĩnamba, na Nĩguo. bamĩrĩ ya Hiram. Kuma kona ciothe cia kaunti ya Nyandarua, kuma kũrĩa kwa Haraka, kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, kuma kũrĩa ũrorete mũtitũ wothe. Mbuci. Mbuci. Mayantia harĩa handũ hetagwo Karũnga. Na kũrĩa Karũnga na handũ hothe harĩa marĩ, tukamacokeria ngatho mũno mũno makĩria. Na please, haha tutinoka kwaria negativity ya anything. We are here to find a solution. Koguo niĩ ndona negative, negativity, ndigũkorwo ngĩkena mũno tondũ ici nĩ ciana, na hingo ciothe mwana anahĩtia nĩ eragwo nĩ ahĩtia, na hingo ciothe mũciari anaikarania na mwana matiagaga gũcongoirana. Ona ithuĩ twanaikarania na brother citũ Nĩma. na tũkahĩngĩcana na gũkaritũha mũno. Nĩma. Ĩĩ, koguo gũtirĩ andũ matoĩ. Andũ aingĩ ũrona haha moimĩte kũndũ kwarĩ na ngũĩ na mbara. Cioimanaga na kũirana, gũcokanĩria, kwaga gũtĩana, maũndũ ta macio. Na koguo maũndũ macio mothe matiagaga. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ mũgĩũkire nĩgetha tũgĩterete o hanini nĩgetha njoke nyũ. Nĩ njũĩ nĩ mũnjethete na njĩra nene mũno makĩria, nĩ hũrirwo nĩ andũ aingĩ mũno, na he ũndũ andũ anga andũ matinjũĩ. Niĩ ndĩ andũ arĩa mombĩtwo, niĩ wa mbere nĩ thũire ngũĩ mũno. Mũno Na niĩ makĩria. ngĩona ngũĩ nyambaga kwĩhitha. Nyambe menye, nĩ ta ũngĩona mwaki handũ. Ũngĩona mwaki handũ rĩ, Wambaga ũtanamba kũũhoria nĩ wambaga kũmenya rĩrĩ umire ha. Nĩ tondũ mwaki wothe ũkĩhorio, wambaga gũtuĩria kĩhumo kĩaguo, tondũ no ũũhorie no the more ũrahoria the more ũrathegea. Koguo rĩ, ũthiaga kĩhumo-inĩ harĩa ũrauma, ũkamba kũhoria ho, nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Koguo nĩ njũĩ nĩ mũnjarĩtie na njĩra nene mũno makĩria, kuma kona ciothe cia thĩ na gũkũ Kenya, na rĩmwe nĩ nyambaga gũthiĩ keheri-inĩ. Wa mbere ngahoya Ngai, ngamwĩra mbara ĩno nĩ yaku. Ĩrĩa ndĩrona ti yakwa, nĩ ndĩmwĩraga nĩ yake. Ĩĩ, we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na nĩ woigire nowe ũgoka kũũrĩkia. Ũkwenda nyambĩrĩrie ha? Ĩĩ, horia, horeria please. Ĩĩ, rĩu koguo ngakĩmoya no mwambĩrĩria wĩra ũyũ na nowe ũgoka kũũrĩkia. Na after matukũ mahĩtũkangu ũguo o maigana ũna, nĩ twaririe nawe, sorry, nĩ twaririe nawe ũkĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Wainaina nĩ auma gũkũ. Na agĩgĩthiĩ kũrĩa athire. Na tau hau kabere still nĩ ndakĩonete o tũũndũ twa hĩndĩ ya kũgimara kwa mũndũ gwĩtwo Wainaina. Na Kamau, utulie sawa? Utulie, usisumbue baba ndio tuongee. Koguo nĩ twarĩ na nĩ ndagĩbuatĩrĩire maũndũ macio mothe, na ta mũtugo niĩ nĩ gũkira ngiraga ngĩona mũndũ nĩ atua itua rĩrĩa arenda. Nĩ hete mũndũ gĩtĩo, kana nĩ ndĩaga itua rĩa mũndũ. O ta ũrĩa Ngai witũ atũhete free will, nĩ tũĩ gwĩka wega na gwĩka ũru, no Ngai nĩ atũhete free will ya gwĩka ũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ nĩ tũĩ wega na ũru. Koguo ngĩkiuga ũguo mwagĩtua itua, it is okay. Sawa. Unyamaze. Rĩu koguo ĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ gathabarĩ na gũkinya mũndũ gwitũ Wainaina nĩ oima gũkũ. Oimire rĩ? Ririkana ũririkane. Ririkana wega. Kwarĩ Dithemba kĩndũ tarĩki 4 hau. Dithemba 4. Nĩ mweri wa 11 Wainaina. Kwarĩ Wainaina? Ndarĩkia kĩgeranio ndaikarire ta thikũ igĩrĩ kana Arĩkia kĩgeranio aikarire thikũ ĩmwe kana igĩrĩ, agĩcoka akiumagara. Na ndikwenda mũno kũrongoreria nĩkĩ gĩatũmire Wainaina oime, tondũ nĩ maũndũ nĩ makĩarĩtio maingĩ, na ndikwenda mũno tũrore kĩrĩa gĩatũmire hihi matuĩke nĩ mekũhĩngĩcana na brother yake, because that's common society-inĩ iria tumĩte gũtiagaga ngucanio na ngũĩ, na maita maingĩ andũ manaikarania a bamĩrĩ ĩmwe. Ngwĩciria nĩ ngoranĩte na scenario nyingĩ ona Nairobi ĩno, ũkĩte ũka host andũ anyu. Either makamũhĩngĩcithania na family kana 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 gũkoimĩra o kĩũndũ gĩkũrehe thogothano, na o ũmwe ũmwe akaigua hihi ndingĩenda mũndũ aikare gũkũ, nake mũndũ ũcio nake akoiga ndiraiguithĩka gũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ. So that is common to any other family. Koguo gũtiagaga ngucanio icio na mbara na kwaga kũiguithania na gũcongoirana na kũhĩtithanio. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ tũmonete thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tumĩte, na nĩkĩo ũkoragwo na kũrĩa tumĩte. Ta rĩu nĩ ndaiguaga cũcũ witũ akĩnjĩra, kũngĩhotekeka ti wega kũ-allow andũ a kwa mũtumia gũikara mũno mũciĩ waku. Ĩĩ, noguo Gĩkũyũ-inĩ maũndũ mamwe ma macio nĩ monekaga matarĩ mega, nĩgetha rĩrĩa mũrahĩngĩcana matige kuona ta wĩ mũru. Wanyita? But all in all, maita maingĩ nĩ ũkoraga arũme aingĩ makĩhost andũ ao mĩciĩ. Ũgakorwo mũndũrũme nĩ arehe brother yake kana sister yake mũciĩ. Na nĩ ngũririkana thabarĩ ĩno twamĩambĩrĩirie wona twaka mũciĩ, gĩtũmi by the way, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twake Hiram, twakire Hiramu nyũmba ya rumu 4, nĩ tondũ nĩ twarĩ na kĩoneki kĩa ciana ciao nĩ igoka gũikara gũkũ, tondũ Hiramu we mwenyewe nĩ aiguaga atarĩ comfortable na kũrĩa ciana ciao ciaikaraga. Na nĩ njũĩ nĩho ihinda rĩakinyire gũgĩtuĩka nĩ igũthiĩ igĩrwo nĩgetha cigĩikare harĩa Hiramu arona, nĩgetha a make sure ciĩna thayũ. Ũndũ ũmwe ingĩamba kuga nĩ atĩ naturally nĩ wega tũhoyage mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ aciari aitũ matirĩ ho, rĩmwe na rĩmwe he maũndũ mangĩ meyumĩragia na gũtirĩ mũteteri, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ta Hiramu, kana gĩatũmire hihi etĩkĩre kana ende gũikara na ciana ciao, nĩ tondũ aciari matirĩ ho. Tondũ korwo aciari meho, na nĩ wega rĩmwe tũkahoyaga aciari aitũ magaikaikara, aciari aitũ nĩ wega magaikaikara, nĩgetha imwe cia ngucanio ici wonaga twana ciana ici gũkorwo nĩ ciathiĩte gũikara na andũ angĩ, ciathiĩte gũikara na andũ angĩ for a fact atĩ aciari matirĩ ho. Na maita maingĩ aciari manakinya handũ atĩ nĩ makua, nĩ njiguagĩra ciana tha, tondũ ciana icio nĩ ikĩgĩa na kũgucanio, ikagĩa na njatũkano, aya nĩ mathianga kwa gukawe, aya nĩ mathiĩ kwa mamawe, aya nĩ mathiĩ gwa sister, na koguo nĩ gũkoragwo na mbara nditũ. Tondũ ndĩĩraga korwo ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wainaina na Nyambura, korwo mamu wao na baba wao meho, matingĩanakinya handũ ha kũhera kana ngucanio kana kũigua mũndũ arenda kũiganĩra harĩa angĩhota gũikara, nĩ ekũhota gũikara na mũciari wake tondũ e muoyo. No rĩu tondũ aciari matirĩ muoyo, the fact that aciari matirĩ muoyo nĩ kuga ciana icio no nginya cikare na mũndũ. Wanyita ũhoro ũcio? No nginya cikare na mũndũ. Na gũikara kũu nĩ gũcokaga gũkaritũha hanini, tondũ nĩ mũgĩaga na differences, tondũ ũrĩa mwana angĩrerwo nĩ mũciari agĩkũmagwo, akĩhũragwo, akĩragwo ndũgoke thaa cigana ũna, akĩragwo ndũgeke ũna, maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aikarĩte na tatawe kana brother yake kana sister yake kana mũndũ wao, nĩ onaga ta arekwo ũru, hihi agĩ questionwo kana akĩũrio kĩũria. Well, njĩtĩkĩtie atĩ ta rĩu niĩ mũndũ angĩũka aikare na niĩ, niĩ by the way ngoragwo ndĩ harsh mũno. Andũ aingĩ mama andũ arĩa tũ interactĩte nao rĩera-inĩ, ngwĩciria nĩ monaga producer angĩthiĩ athiĩ njĩra ĩrĩa itarenda, nĩ ndĩmwĩragĩra o hau. Niĩ ndĩ harsh mũno, na actually niĩ gũikara rungu rwakwa no ũkorwo na hard time, by the way. Ĩĩ, no ũkorwo na hard time mũno, tondũ naikara na sisters ciakwa nĩ moĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtheka mũno, tondũ njĩtĩkĩtie wĩ rungu rwakwa, wĩ mũciari wakwa, koguo ũngĩaga kũnjigua he handũ tũkũhĩngĩcana, na ingĩona nĩ tũkũhĩngĩcana, ngũhũrĩre o mami ndĩmwĩre reke ũcio ambe oke kũu ĩ, tondũ ndona nĩ tũkũra nĩ tũkũranwo. But however, gũikarania nĩ gũkĩremaga. Ndĩrenda tũiguithanie ũguo atĩ gũikarania no kũreme, but what next? Wainaina nĩ aiguire ndarĩ comfortable hihi gũikara kana gwathwo kana gũkorwo e rungu rwa mũndũ, which is common. But ndari ũguo, tondũ ũngĩona ta ciana nyingĩ ciĩ children's home rĩ, nĩ interactĩte na ciana nyingĩ ciĩ children's home, na nga realize ciana nyingĩ ikoragwo children's home ti kuga itirĩ na andũ ao. Kũrĩ ingĩ cina andũ ao, no hihi to ciana korwo igereire maũndũ maingĩ iga feel kaba angĩeherera field ĩrahutania na mũndũ wao, with one condition, tondũ ta rĩu nĩ ngwenda tũiguithanĩrie na Wainaina, onakorwo nĩ ekuma gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo kwa Hiram, nĩ wega tũgĩe na kamũbango kega. Nĩma no mũkĩremanwo na Hiram, mũtingĩremanwo na mũirĩtu ũcio ũngĩ wao, na mũtingĩremanwo na brother ĩyo, na mũtingĩremanwo na tata wanyu. Ĩĩ, tondũ kũremanwo no mũremanwo na mũndũ ũmwe, which is okay, no ti kuga atĩ no ũremanwo na mũndũ ũcio ũngĩ wanyu. Atangĩkorwo angĩkorwo ndũrĩ mũru nĩ kuga ndũngĩremanwo na ũcio ũngĩ wanyu. Ĩĩ, ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Kũremanwo no ũremanwo na mũndũ ũmwe, no harĩ ũngĩ harĩ ũngĩ wanyu angĩtĩkĩra gũikara nawe rĩ, hihi no mũremane kana no ũigue wĩ comfortable? Because as we all understand, Wainaina ndarĩ arakinyia mĩaka 18. Koguo rĩ, akorwo ndakinyĩtie mĩaka 18, nĩ kuga mũndũ ũcio, na ningĩ mwana wothe akoragwo e wa thirikari, e mwega kana e mũru, akoragwo e wa thirikari. Koguo gũkorwo Wainaina atakinyĩtie mĩaka 18, no nginya tũkorwo na kamũbango kega ka akorwo ndaraikara gũkũ, egũkorwo agĩikara kũ agĩthoma, egũkorwo e moko-inĩ ma sister yake ũcio ũngĩ, kana brother ĩyo ĩngĩ yake ĩ, na kana tatawe, kana akorwo ti ũguo egũkorwo ha? Akorwo egũkorwo children's home rĩ, egũkorwo children's home ĩrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ ĩkũmuoya, na egũkorwo maũndũ make magĩthiĩ atĩa nginya akinye mĩaka 18? Macio nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte ngorwo ndĩ haha, nĩ tondũ ona tũkĩrũaga, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, we have to agree atĩ ndakinyĩtie mĩaka 18. So that calls for now a serious conversation ya ndakinyĩtie mĩaka 18. Na oh, by the way, ona gũkinyia mĩaka 18 ti kuga atĩ ndũrĩ anda mũndũ. Tondũ ta rĩu ndũtigaga gũtuĩka wa mũciari waku atĩ tondũ wakinyia mĩaka 18. Nĩngũrikana twĩ hakuhĩ gũkinyia mĩaka 18, tũtiahutĩkaga, twaragia tũrĩnyita kĩbandĩ rĩ, no waiguaga ma wĩna Wĩna kwĩyamba kũingĩ mũno. Ĩĩ, tondũ nĩwonaga kĩbandĩ kĩu wakĩnyita rĩu, mũciari ndarĩ andũ aroiga, ndarĩ ũndũ angĩkwĩra. But therefore, nĩ tugaga atĩ gũkinya mĩaka 18, still mũciari no, na nĩkĩo mũthĩ ũyũ bado nĩ ũkoraga ta mũciari wakwa akĩnjũria, "Ĩ nĩ ũkinyire?" Tondũ na njĩra nĩ ũkinyire. Ũguo rĩu maitũ nginya nĩ ndahikanirie, ũranjũria kana ndakinya nĩkĩ, tondũ Tondũ mũciari ũrĩ ndakũrekagia still oĩ mwana. ũrĩ o mwana wake. Ĩĩ. Koguo rĩ, therefore, tondũ nĩ ndoka mũthenya wa na nĩkĩi ndĩmwĩre, mũngĩkona ngirĩte, ndikiraga nĩ kũrigwo, tondũ niĩ nĩ nyendaga gũka gwetha anja mũno gũkĩra gũtwara thĩna rĩera-inĩ, tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩega mũno, no rĩmwe nĩ tũrĩ misiusaga nĩ gũtwara mathĩna maingĩ matarĩ na anja. Very true. Ĩĩ. Koguo ndĩ haha twethe anja, na nĩ tũkwambĩte kwaria na kũgĩa na gĩikaro nao, na nĩguo hote kwamba ku understand ũrĩa Wainaina angĩenda na ũrĩa Hiramu angĩenda. Na nda understand, Hiramu no aremwo nĩ gũikara na mũndũ gwĩtwo Wainaina, tondũ mena he tũ differences tũtiagaga, tondũ onokorwo mumĩte nda ĩmwe, o mũndũ nĩ arĩ personality ciake. Ta rĩu no ũkore Hiramu rĩngĩ nĩ arĩ anger, na rĩngĩ ona ũkore Wainaina nĩ arĩ anger. Anger icio ciarĩ cingĩnyitithanio no iture bomu, na bomu ĩngĩtuthũka no ũrage andũ aingĩ. Nĩwanyita? Nĩ njikarĩte na Hiram, nĩ njũĩ weaknesses ciake na nĩ njũĩ strength ciake. Wa mbere, nĩ njũĩ Hiram nĩ endete family yake mũno, no nĩ njũĩ ũngĩmũrakaria ndokaga namba njega. Ĩĩ, Hiram ndendete mũndũ ũramũthiĩ wrong side. Na nĩ endete tũmaũndũ tũra stream rĩu tũrathiĩ twĩ straight. Ĩĩ, koguo nĩ akwĩraga ma wamũhĩtia, nĩ akwĩra haha nĩ wahĩtia. Na rĩu ũngĩaga kũmũthikĩrĩria nĩ wahĩtia, nĩ mũkũrania ciũria na nĩ mũkũhĩngĩcana. Rĩu koguo through kũmũthoma ngamenya nayo personality ya mũndũ gwĩtwo Wainaina, the few days I've been here nĩ realize Wainaina nĩ mwega mũno makĩria, no arangurũ na akĩngurũaga nĩ ara feel even if you are my brother, hau ndũkwagwo nĩ kũnjĩra nĩ njũĩ, hana rĩ, hana hana still ndigwĩtĩkania nawe, ndikũ agree. So when it comes to that point, then it tells me andũ aya ndingĩmatiga hamwe. Ingĩmatiga hamwe nĩ mekũrũa, ingĩmatiga hamwe nĩ mekũragana. That's a fact. Kwa hivyo ona ta rĩu ndarĩkia live ĩno, ndingĩtĩkĩra gũtiga Wainaina gũkũ, tondũ mũcokanĩrio ũrĩa ndamathima me hamwe ndaigua nĩ mũcokanĩrio nginya niĩ ngũbiraga nĩ ũrathiĩ ũkanyima gĩtĩo hanini. Ĩĩ, ngaigua no mwanjagĩra gĩtĩo, no sawa, tondũ ngĩrĩ haha na ndoka gwetha anja rĩu. Koguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ Hiramu nĩ endete ciana ciao mũno biũ. Ĩĩ, no rĩu ningĩ ngabiru Wainaina, kũringana na age ĩrĩa arĩ rĩ, nĩ akuhĩrĩirie ningĩ kwambia kũmenya ũna na mũna ona, nĩ tondũ rĩu he handũ ũngĩkinya ũgerie gwatha mwana, ũkore rĩu mwana ũcio nĩ arenda biũ gũbuata ũrĩa we endete, na gũbuata ũrĩa oĩ, na gũbuata ũrĩa areciria, na gũbuata ũrĩa araiguithĩka. Na he mwana egũkinya hau. Nĩkĩo ũkoraga nĩ harĩ high school, nĩkĩo ũkoraga nĩ harĩ college, tondũ kainji karĩa he ũndũ ũmwe ngwenda mu understand. Mĩaka ĩno ĩna Wainaina ti mĩaka ĩrĩa mũndũ aingĩraga nayo high school. Twaingĩraga high school twĩna mĩaka 13 14. Koguo rĩ, mwana agĩkinya form 4 akoragwo agĩkinya ka age ka rĩu gũkorwo atĩ nĩ ekumĩra taũni, nĩ egũthiĩ kwĩyethera wĩra, nĩ egũthiĩ mĩhang'o yake, na akahũragĩra mamu wao akamwĩra, "Niĩ ndirĩ sawa, by the way, mũkũrũ, ndũkanjarie, niĩ tũrethirie kanyũmba tũrakomboranĩra na jeshi ĩngĩ haha." Koguo ndĩra tũrore mĩaka mũno. Ĩkorwo kũhĩngĩcana kwa Hiram na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina one kũroimana na age. Nĩkĩ? Tondũ ena mĩaka 17, ndaigua bataire gũkinyia mĩaka 18 on February next year. Then that calls for us another serious attention ya nĩkĩ kĩu mangĩkorwo makĩũrania. Koguo rĩ, kĩu mangĩkorwo makĩũrania, twambe to understand the age. Mũndũ maita maingĩ agĩkinyia 18 akoragwo akĩrĩkia form 4, na maita maingĩ rĩu hau mũciari akoragwo akĩambia kũregeria nati. Akoragwo akĩhana ta areherera mũthako. Na nĩkĩo ona mũciari maita maingĩ ũngĩrĩkia form 4 rĩ, aciumaga rĩu we nĩ warĩkia, we nĩ wa achieve rĩu kĩrĩa wendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, wĩbange. Aingĩ aitũ twarekeirio form 4. In fact, nĩ ngũririkana nĩgetha niĩ nyingĩre college, I had to fight so hard nĩgetha mũkũrũ athiĩ agakombe mbeca cia ngurubu andorie college. Otherwise rĩu mũthenya nĩ onaga rĩu, ah, maũndũ maya rĩu nĩ marĩka, mwana nĩ rĩkia form 4 rĩ, niĩ ndĩ sawa rĩu, niĩ ndĩ rĩu niĩ maũndũ maya nĩ ndarĩkia, andũ aitũ, niĩ nĩ ndarĩkia gũthomithia. That is how parents aingĩ monaga, maroraga maũndũ macio na muonere. Koguo rĩ, niĩ ndĩ ta barũthi wa thayũ, nĩ nyendete thayũ, na nĩguo ndarehe mũciĩ ũyũ. Nĩ ndathima Wainaina wega na ndona wa mbere Wainaina ndarenda gũikara gũkũ, nake Hiram ndarĩ okay Wainaina agĩikara gũkũ, nĩgetha matige gũcongoirana na matige kwĩmana itĩo, tondũ Wainaina nĩ deservĩte kũhe Hiram gĩtĩo, because for now nĩwe mũciari wake. Koguo no nginya amũrore na amũkũme na amwĩre haha ndwaguo nĩ gwĩka ũna, haha waguo nĩ gũthiĩ, tondũ Hiram rĩu nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũmenya wega na ũru he mwana. Na Hiram angĩona mwana wao akĩũra, nĩ ekũmwĩra, "Na haha ndũrathiĩ wega." Bas. Na kuu wathiĩ ca nĩ ndarega, na mwana nĩ aguo nĩ gũthikĩrĩria, tondũ nĩ mwana na rungu rwake na nĩwe mũciari for now. Na maita maingĩ nĩ hakoragwo he haritũ ũgĩathwo nĩ brother yaku kana sister yaku mũkũrũ, na as per ũrĩa mũkĩreretwo nĩ wĩiguaga aca, we ndũrĩ mũciari. But we have to agree, mũndũ wothe ũrakũrera na igũrũ waku, ũcio nĩwe mũciari waku. Even andũ arĩa marathomithio nĩ guardians, still no aciari a andũ acio marathomithia. He kairĩtu tũthomithagia kũrĩa KMTC Machakos, kĩrĩa gũtigwo nĩ baba wao no mamu wao arĩ ho, ndĩkeraga, "I'm your dad, so you have to listen to me. Koguo ingĩkwĩra ona ti mwega, don't do it, because I know it is not good." No rĩu rĩ, ona gũkĩhana ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Wainaina, nĩ ndamba kũmũthima nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, who is Wainaina and where is he heading to? Na nĩ ndamũria ciũria cigana ũna, and part of the questions nĩ ndamũria, "Wĩna bata na cukuru?" We anjĩra, "Ca, ndarĩ na bata na cukuru." Ndamũria, "Nĩ ũkwenda gũikara na sister yaku kana brother yaku?" Anjĩra, "Aca, ndikwenda." "Nĩ ũkwenda gũikara na tata wanyu?" Anjĩra, "Ca, ndekwenda." Ndĩkĩrĩ o mwana mũgĩ. Ciũria icio rĩ, ngũmũragia nĩ ũndũ nĩgetha nyambe thome psychology na mwĩcirĩrie wake, nĩgetha menye ũrĩa ngũhandũ kesi ĩrĩkũ ĩno. One, ciũria icio ndamũria rĩ, anjere ahe ndinaiganĩra, tondũ no mwana ningĩ ndangĩagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩ egwĩka ũna ũkamwĩra nĩ sawa. Koguo nĩ ndandiba na woni wake, na ndamba nda assume mũndũ e mũrakaru no iguo rĩkanĩtie na maũndũ mothe. Koguo ndĩramenya wona twaima haha no tũgũikara nake thĩ nĩgetha tũmenye the way forward. Number one, kĩrĩa ngũkorwo ngĩenda kũmenya nĩ atĩ egũikara kũ. Haya, number two, tũgũikara thĩ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma uge ndũkwenda gũthoma? Because that's number one, tondũ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, gũtirĩ certificate ĩ bata ta certificate ya form 4. Na ndĩraria ndeto icio nĩgetha igue arĩ haha, gũtirĩ certificate ĩ bata ta certificate ya form 4. Certificate ici ingĩ ciothe no ũcoke college ũgathome na wĩke atĩa, no ya primary na ya form 4 ndũngĩheo ũtacokete cukuru. So nigetha wone ya form 4, you have to go from form 1. No college nĩ ũgũthiĩ ũthome mĩaka 2. Nigetha wone ya class 8, you have to also, no nginya wambĩrĩrie harĩa wambĩrĩrio o kahora ũtwarĩtwo tũhe kĩndũ ũtangĩka, ũtangĩgeria ũtathomete. Rĩu koguo rĩ, icio nĩ tũgũikara thĩ na Wainaina. Assume atĩ acokia ciũria icio na marakara, tondũ ndingĩ imagine akĩnjĩra ndekwenda kũingĩra cukuru. I would not imagine. Ma no na no ngwenda ine no ũthikĩrĩrie wega haha. Nĩguo? Nĩguo? Ũthikĩrĩrie wega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gĩthomo. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ta gĩthomo. Ũmũthĩ ũyũ maũndũ maingĩ njĩkaga wainaina nĩ gathomo kanini karĩa ndathomire. Wanyita? Tondũ niĩ nĩ ngũririkana nĩgetha ndute wĩra kũrĩa Bahasha kana Mũrũri FM. Ndandĩkirwo nĩ gũkorwo wa mbere ndoimĩte college ya gũthomera ũmemerekia, ngĩona internship, ngĩheo wĩra. Koguo rĩ, nĩgetha wone wĩra kũndũ ta kũu rĩ, you have to no nginya ume handũ. Koguo nĩ ũrabatara ka document. And then harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte wainaina. Ũrenda Nĩ kaba ũkorwo na certificate no ndũrĩ wĩra. Gũkĩra ũkorwo ma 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 ndũrĩ na gathomo. Ũreciria andũ aigana ũmũthĩ ũyũ mangĩenda chance ta ĩrĩa wĩnayo atĩ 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 twĩrĩ gũgũthomithia. Nĩ andũ aigana mangĩũria barũthi ũcio akorwo ndarenda gũthoma niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthoma. Aya no nĩ andũ aingĩ mũno. Kana kana gakwa. Ĩĩ, nĩ aigana aciari haha matarĩ na bithi. Ũĩ ma. Na rĩrĩ twĩrĩ gũgũthomithia matarĩ na bithi mangĩũria barũthi ũĩ niĩ ndiramenya mwana wakwa ekũingĩra na kĩ na nĩetĩkĩrĩte gũthoma. Nona? Wanyita? Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ tũgũikara nake thĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ egũthoma. That one I have to, he has to agree with me. Nĩguo inaina? Eh? Nĩguo? Ĩĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ egũthoma tondũ rĩrĩ, ndangĩtwĩra ndarenda gũthoma tondũ rĩrĩ, egũcoka athiĩ kũ? Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, certificate ya class 8 nĩ egũkĩona. Nĩ oimagara. Tũkũmũtũma athiĩ kũ? Tondũ ona arĩa me children's home ona tũngiuga ũmũthĩ egũthiĩ children's home. Mwana wothe arĩkia 8 children's home athiaga high school. Bas. Koguo ona children's home ndĩngĩtĩkĩra gũkuoya akorwo ndũraingĩra high school tondũ ũgũgĩthiĩ gwĩka atĩa kũu? Gũtirĩ ũndũ Wanyita? ũrathiĩ gwĩka. Wanyita inaina? Eh? To akorwo ndũrenda gũikara na sister yaku na ndũrenda gũikara na brother yaku, the next place nĩ children's home. Children's home ndĩngĩgwĩtĩkĩra akorwo ndũrathiĩ high school. Wanyita? Eh? Rĩu koguo no nginya tũrore maũndũ macio nĩgetha mothe tũma align na tũrore na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ maroka wega. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ gĩkĩ nĩ kĩbarũa kĩritũ na nĩkĩo mũronaga ngirĩte. Nĩ tondũ niĩ ndiendaga mbara cia online, nyendaga gwetha solution. Na nĩkĩo ndamba gũthima mũndũ ũgwĩtwo Wainaina kando na ndathima Hiram kando ndamba nda conclude andũ aya matingĩikarania. Ona mwende atĩa kana mwende atĩa andũ aya matingĩikarania, matingĩrĩanĩra thani ĩmwe. Niĩ handũ hakinya nĩ ekũhũra. Ĩĩ, na nĩngwenda kwanza mugũkwo mĩario mwaria twĩ haha, ndĩ haha. Ĩrathiĩ anga anga ingĩgakua ndũkanoke mathiko makwa anga ũngĩga ona niĩ ingĩgakua ndũkanoke makwa. Ĩyo ti mĩario mĩega. Na nĩ wega by the way caution mũndũ wothe ũrakaraga akaria mĩario. Rĩmwe nĩ wega mũndũ e mũrakaru agathima mĩario mũno tondũ mĩario ĩyo rĩ nĩ ĩthiaga mũndũ akariganĩrwo nĩyo. Ũgacoka wĩkore nĩ wathire. I mean, na nĩ njũĩ he handũ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo spiritual guidance. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrabatara Ngai mũno makĩria. Makĩria. Nĩ ũrabatara Ngai na njĩra nene mũno makĩria. Maũndũ maya mothe tũracobu haha marabatara Ngai na njĩra nene mũno makĩria. However, ndingĩtĩkĩra Wainaina athiĩ handũ itoĩ. Ĩĩ hau nĩ ngwenda gũ clarify. Ndingĩtĩkĩra Wainaina, ciana ici ciatuĩkire ciakwa. Nĩ ma. Ĩĩ ciatuĩkire ciakwa na koguo ndingĩenda gũtuĩke atĩ Hiramu nĩ waita waigana ũhũragĩra? Maingĩ mũno. Ũngĩaga kĩndũ nĩ ũhũragĩra thimũ? First of all things, stage ya mbere ngoragwo harĩ baruthi. Mũciĩ ũrĩa ta rĩu ndamũrehera thigũkũ. Nĩguo. Mũciĩ ũrĩa thiaga nguĩte ndingĩthiĩ moko matheri. Nĩ gũkũ. Wa Hiramu. Koguo rĩ, ndingĩ imagine mawainaina biũ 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 atĩ wandagararire. Kai. Mama mama biũ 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 na nĩ njũkaga gũkũ ũkona ti wega gũka harĩa ndĩ kana kũhũrĩra thimũ tondũ mathĩna nĩ monagwo na maũndũ nĩ mokaga na andũ nĩ mahĩngĩcanaga na andũ nĩ macongoiranaga no andũ nĩ moranagia atĩrĩrĩ ta ndeithia na namba ya barũthi ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩu kũrathiĩ ũna na ũna na ũna no wanyita hatirĩ thĩna matingĩtĩkĩria but now naturally rĩ that was the best solution ndoiga ũguo tondũ niĩ nĩ ingĩokire na tũgerie gwetha anja wanyita Nĩguo. wanyita ĩ tondũ anja ici twethaga rĩ nĩ ciethagwo na ũgĩ na itiendaga kũhũrithanio andũ tondũ rĩu rĩ mararehire kaicũ ga kũhũrithania mbara andũ monekane ta mataragia ta matarĩ hamwe rĩu koguo rĩ niĩ ndiendete mbara icio ndũkamake nĩ kana gaitũ kama usifinye ona Wacha kufinya Ngojea, bibi. utaifinya tukimaliza sawa nĩ kana gaitũ koguo rĩ ndikwĩra Hiram ndagateithie ciana ciao. Shiko tũteithie haha. Ũka ũbugĩre mwanake ũyũ. Ĩĩ. Kana wambe ũkarute ihiga rĩu ndekũmenya nĩ karutwo rĩu rĩ. Ta ihiga nyambura. Ha, karutani. Onake akoragwo mũru. Gatiendaga kũrutwo ihiga akĩonaga tondũ no egũthiĩ kũrĩetha. Aya. Na kaga kũrĩra arĩre. Rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ Hiram, tigana na kweke mathiĩ na mbere. Ngugaga atĩrĩrĩ, one, na nĩ wega tũgatĩa akũrũ aitũ. Nĩ wega njĩre mũndũ ũgwĩtwo Wainaina tondũ ona tũngiuga ũmũthĩ egũthiĩ gũikara kwa brother yake ũcio ũngĩ, no wega gũtĩa mũndũ ũcio igũrũ rĩaku. Ona mũngĩgĩa na differences, nĩ wega kũmũtĩa. Nĩguo. Ĩĩ, andũ nĩ magĩaga na differences. Nĩ ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũngĩkora baba wanyu nĩ aranyua, ndũngĩmũmena atĩ tondũ nĩ aranyua, Nĩguo. atĩ kana nĩ arumaga mamu wanyu. Nĩguo. Nĩ wega gũtĩa mũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩaku, Nĩma. whether nĩ wanyu kana ti Kana ti wanyu, wanyu. kana nĩ mũndũ ũngĩmũcemania nake Nairobi na nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Nĩguo. Respect ĩyo nĩ ya bata. Ona mũngĩgĩa na differences irĩkũ. Nĩguo. Ona ndũkanende mũcokane, ona ndũkanende mũrumane. Nĩguo. Sometimes silence is better. Na silence ĩyo wona wamĩkira rĩ, rĩu nĩguo nĩho ũkaga rĩu he barũthi ũkamwĩra barũthi ta ndeithia ĩ kũhana gũikaire na niĩ ndienda gũcokania na my brother tondũ nĩ ndĩmũtĩĩte. Nĩguo. Ndĩretĩkĩrie kũmũgĩra kũrĩa kĩmũrescue. Nĩguo. Nĩguo. Nĩguo ĩnina. Ĩĩ koguo rĩ he handũ tũgũthiĩ tũthondekete o kahora o kahora o kahora. Na nĩ ndĩrona amazing Beatrice he handũ ũraria ũhoro wa approved school, nĩ ndĩrecirĩtie still ũhoro wayo, no nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ tũgũikara na Wainaina thĩ nĩgetha twambe tũ agree tũũndũ tũigana ũna. The only fact is twauma haha Wainaina nĩ abataire gũthiĩ kũrĩa egũikara. Nĩguo Wainaina? Nĩ ugire ndũkwenda gwa sister yaku, waiga ndũkwenda kwa brother yaku, waiga ndũkwenda gwa tata wanyu, waiga ũkwenda kũ? Tareka microphone gaka. Waiga ũkwenda kũ? Children's home. Children's home. Haya, ndagũtwara children's home ĩyo rĩ, tondũ niĩ ndingĩkĩaga nĩ njũĩine nao rĩ, ithe ndũgwĩtĩkĩra gũgĩthoma rĩu? Ĩĩ. Tondũ ũngĩikara children's home ũtegũthoma. Ĩĩ. Wĩ okay gũikara children's home? Ĩĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthoma wĩ children's home? Ĩĩ. Nĩ ũkũgĩa na thayũ? Ĩĩ. Nĩ ũkũhe andũ aya anyu gĩtĩo mũtarĩ hamwe rĩu? Ĩĩ, no, ĩĩ. Eh? Ithe ũkũmahe gĩtĩo? Tugaga atĩrĩrĩ, eh? Gĩtĩo gĩtiũkaga atĩ tondũ mwanahĩngĩcana na mũndũ. Wanyita? Tũhũthagĩra rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo wisdom. Wanyita? Ithe ndũrenda kĩrathimo? Ĩĩ. Good. Nona nginya mũndũ wothe wanagũkĩrĩa kana mũndũ wothe wanakwerithia kana kĩ, ndũkanamũime gĩtĩo gĩake, nĩguo? Ĩĩ, tũtũragio nĩ kũrekanĩra. Ngoro ĩno yakwa nĩ ĩthingithĩtio mũno. Wanyita? No ona ĩthingithĩtio, ndirĩ ndetĩkĩra gũkua ngoro kana gũteanĩria kĩoneki. Sawa sawa? Ĩĩ, koguo nĩ twaima haha, nĩ tũgwetha nja ya kũrĩa ũgũthiĩ. Sawa sawa? Ĩĩ, na wathiĩ rĩ, wĩtĩkĩre gũthoma. Njoke ngwĩre ũndũ ũmwe wainaina. Ndũgetĩkĩre icera rĩũru. Wanyita? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ tweragwo ũguo na tũkona arimũ ta ta maratũkua wana. Ũkaigua aranjĩra ndigacere na ang'ania nĩkĩ na nĩ manyuaga bangi. Niĩ itarakĩnyua kĩrĩa ũgũcera nao. Ĩ? Ta rĩu ndĩrona wĩ mwenje mbutu. Wainaina. Mbutu wenjia nacio ciake. Akĩrĩ. Atĩ atĩ kĩ? Kwenja ũguo tondũ no Christmas ũguo. Atĩ gakwenja tondũ no Christmas. Rĩu rĩ, ndĩrona rĩu rĩ, na nduge atĩrĩrĩ, cukuru nĩ ũgũthiĩ. Sawa sawa? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩramenya he ga stage gokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa mũndũ, na gatingĩkĩ nĩ gakontrolĩkaga. Wanyita? No no waingĩra children's home na wĩtĩkĩre gũthikĩtwo na kũu no kũrĩ watho, Ĩĩ. na no nginya ũrũmĩrĩre watho ũcio. By the way, hatirĩ hatirĩ handũ hatarĩ watho. Ĩĩ. Na wathiĩ children's home rĩ, I would recommend ũthiĩ boarding. Nĩguo? Ĩĩ. Nĩgetha ũkainũkaga rĩ, hĩndĩ ya holiday kũu children's home. Ĩtikuo ũiga wĩ comfortable. Mũndũ ũrenda gũka gũkuona ĩto oke akuonere kuo. Not here. Right. Eh? Not here. Ndũkwenda andũ anyu moke makuone kuo? Kawakĩmamena ũguo nĩkĩ we? Ai, Ũgũtha kũithia marakara no ũkĩhĩtĩrio ũkĩra ũrĩa ndanahĩtĩrio we. Ũithe kũithia marakara. Onakorwo nĩ ngũthiĩ matikanoke kũndora. Matikanoke gũkũrora. Ngĩ ngoro yaku nĩ ĩkũhona. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ĩkũhona. No rĩu Aca, niĩ niĩ ndauga matikanoke kũndora niĩ. No rĩu- Kaba njikare ndĩ. Ĩ. Aya angĩ nĩ moke kũndora arĩa Ĩ, niĩ rĩ matarĩ. ũkenda njũke ngũrore? Ĩ, we ũkaga. Ĩ ũngĩkinya handũ uge ndũrenda njũke ngũrore. Aca, we ũkaga tondũ nũ ũndeithĩtie haraihu. Ehe. No niĩ andũ aitũ matikanoke. Matikanoke gũkũrora. Anyway, tũtikamake hau hothe nĩ tũgũ sort out. Koguo rĩ, twĩtĩkanĩrie atĩ ona wathiĩ children's home nĩ ũkũhota gũthikĩrĩria na ũrũmĩrĩre watho. Ĩ. Nĩguo. Ĩ, koguo ũtige ũhoro wa icera. Ona thaa ici ndingĩenda wĩcirie ũhoro wa airĩtu mũno, nĩguo? Ĩĩ. Ĩkĩrĩra gũthoma, ũgĩe na certificate ya form 4. Ĩto mĩaka ĩna. Maũndũ macio makorwo me mega. Hau ithuĩ ti hega? Nĩ tũiguithanĩria? Koguo woima haha nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra ũrĩa ngũkwĩra na kũrĩa ũgũthiĩ. Nĩguo? Sawa sawa. Koguo rĩ, eh, Ngai nĩ mwĩhokeku andũ aitũ. Ĩĩ, nĩ mwĩhokeku na atũraga arĩ o mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Na nĩ ngũmwĩhoya ũndũ ũmwe tũhoere bamĩrĩ ĩno mũno tondũ ngoma ndendete unity, ngoma ndendete ũrũmwe. Ĩĩ tũhoere bamĩrĩ ĩno na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tũĩ. Koguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa Wainaina Wona ndamũtwara kũrĩa ngũmũtwara, Children's Home. Na tũke nĩ tũgũkĩgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ tũkĩarangia maũndũ maigana ũna. Nĩ tũkwarangia maũndũ maigana ũna nake. Eh, ũhoro wĩgiĩ gũthoma gwake, nĩ njũĩ no ngoka haha rĩara-inĩ na ndĩmwĩre ũrĩa tũ decide ũrĩa egũthoma. Ĩĩ, koguo nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ tũkũrora nĩgetha na Ngai egũkorwo arĩ o mwĩhokeku. Ĩĩ, koguo ũhoro wĩgiĩ gũthoma niĩ nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megwĩkĩka. No nĩ ngwenda kũmwĩra twĩhoke Ngai andũ aitũ. Twĩhoke Ngai na tũthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoera bamĩrĩ ĩno. Rĩmwe na rĩmwe ngoma ndendaga ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ, endaga hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩratũkana. Endaga hĩndĩ ĩrĩa Hiramu matekũiguithania na Maina, matekũiguithania na Wanjirũ wao, matekũiguithania na Wainaina wao. Ngoma endaga ũguo tondũ hingo ciothe gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩgũtha mũthamaki kana ũngĩgũtha mũtongoria, mbũri no kũharagana iharaganaga. Ĩĩ koguo rĩ, tũhoere andũ aya tondũ maũndũ marĩa monete no marĩa twanona hau kabere, no maũndũ bamĩrĩ imwe irathiĩ na mbere na kuona even as we speak today, no marĩa monagwo every single day, ma nginya ciana ikĩhĩtania na aciari na ikora. Tũraragia na mũndũ ũmwe ira tũrarĩ nake aranjĩra atĩrĩrĩ, orire mũciĩ Akĩũra mũciĩ kwao thutha wa mamu wao kũhikio nĩ step dad na step dad agĩkorwo ndarenda kuona mwana ũcio na nginya step dad agĩcenjia ngoro ya mamu wa, wa, wa mũndũ ũcio tũrarĩ nake nginya mũndũ ũcio kana mamu ũcio rĩ uh, imagine ũgakorwo atĩ step dad oka kũhĩngĩcithania nyina na mwarĩ koguo nginya nyina akambia kuona mwarĩ ahana thanamu koguo these things are there Na maũndũ maya no nginya mahandwo na ũũgĩ mũnene mũno. Maũndũ maya matikwenda irumi, maũndũ maya matikwenda ngucanio, matikwenda njũkanĩrĩro, nĩ mekwenda wisdom ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno makĩria nĩgetha macũvĩke. Matikwenda mbara ona hanini, matikwenda maũndũ ma social media na maũndũ mangĩ ndĩronire. You know, let's be organized. Tondũ ici nĩ ciana irabatara gũka cikario thĩ ciĩrwo ũna nĩ wega ũna ti mwega akorwo nĩ mwaremanwo ti ũru kũremanwo in fact kũremanwo nĩ machuarĩ kũremanwo nĩ kwaho tondũ eh, ti hĩndĩ andũ mambia kũremanwo eh, differences are there they will be there in future ĩ nĩ ũrĩ wahika nginya mũciĩ ũkahika mũciĩ kũndũ ũtarendwo nginya nĩ brothers na sisters but you have to be there tondũ tio wahikĩire wahikĩire mũthuri wahikĩire brother yao but you have to be there tondũ wahikire no ũtige mũthuri ũcio atĩ tondũ nĩ ũrokĩrĩrwo no you have to find ways on how to live there koguo mbara rĩrĩa cioka na ngucanio na njũkanĩrĩro rĩrĩa cioka thĩinĩ wa mũciĩ cingĩaga kũrũmĩrĩrwo na ũgĩ mũnene njatũkano nene nĩ ĩgĩaga na ĩgatũra ĩ kĩronda thĩinĩ wa andũ amwe. Koguo no nginya tũmenye nĩ mahinda marĩkũ, tũmenye nĩ season ĩrĩkũ, na tũmenye nĩ ka age karĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Wainaina arĩ. Ka age kau nĩ kendaga gũtĩmwo hanini, gakarorwo, akarĩrio, akerwo tũrore na gũkũ because he is 17 already na arorete 18. So mwĩkwamba kũ understand atĩ arorete mĩaka 18 then you handle with care. Ngũririkana brother yakwa na ndakanjigue. Hey, ndehũrĩtwo mbara kwĩga thiĩ kwĩita. Ahũrĩtwo mbara ya naya, come and see. Nginya kaimba mũkorobia igũrũ akauga nĩ ekwĩitĩra kuo, anga nĩ ekwĩgũithia. But that was stage of life. Ĩĩ, rĩu we onaga rĩu aticĩte na kwĩyũraga rĩu. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno mũno makĩria. Koguo rĩ, no no nginya mũndũ ũcio atuĩke handled with a lot of care because that age is very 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 sensitive. Na koguo let's not assume let's not assume atĩ ũndũ ũyũ ndũhapenaga kũrĩa kũngĩ nĩ ũhapenaga but we have also to look for solutions na twethe anja ĩrĩa tũngĩta long lasting. Icio nĩcio ciugo ciakwa e, na nĩkĩo itanenda debate mũno yao me hamwe haha rĩera-inĩ. Haha ngũkaga kũheana kĩndũ gĩtagwo just a summary ya maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria na ũrĩa tũngĩona wega na ũrĩa tũngĩiguithanĩria, tondũ nĩ njũĩ kwĩna thirikari, kwĩna children's home, tondũ ona kũingĩra children's home, mwana ndaingĩra children's home o ũguo. Ndũthiaga tu ũkaingĩra ũguo ũkaingĩra children's home. No there are those fact, he maũndũ marĩa makĩroragwo na magekwo nĩgetha mwana gũtuĩke nĩ aikara handũ. Ona kũ adapt mwana bũrũri ũyũ, ndũngĩ adapt mwana oro ũguo atĩ uge acoka wikarage gwakwa rĩu niĩ nĩ watuĩka wakwa. No there is like a process, na ka process kau gakoragwo ge karitaritũ na kahũthahũthũ, koguo no nĩ gagĩbataranagia gakorwo ho nĩgetha thirikari ĩkamenyaga wĩ hana. Ĩĩ, tondũ thirikari no nginya ĩmenyage harĩa ũrĩ in as much as that time. Number two, stage ĩno nĩ very dangerous, ta mũndũ waiga haha nĩ ĩbataraga gũtuĩka handled with a lot of care. One, ndũngĩthikĩrĩria mwana mũno, no on the other hand nĩ ũbataire kũmũthikĩrĩria. Ĩĩ, nĩ ũbataire kũmũthikĩrĩria na ndũbataire kũmũthikĩrĩria mũno, no nĩ ũbataire kũmũthikĩrĩria nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ, mwana wakwa, mũndũ ekaga ũũ, ekaga ũũ. Guidance nĩ ĩbataranagia thĩinĩ wa stage ici. Nĩ wega ũkera mwana rĩu rĩ gwakinya haha rĩ, mũndũ wa Ngai, mũndũ agĩkinya kũheo kĩbandĩ nĩ aiguaga rĩu tatuĩka a bit strong makĩria na akaigua ta gũtarĩ mũndũ ũngĩmũkiria. Ona jeshi ndĩramũkiria mtaa, jeshi nĩ ĩrakubali ena kĩbandĩ na nĩ gĩa bũrũri, na jeshi nĩ ĩramwĩra rĩu, "Ĩ mzee, ushakuwa mtu mkubwa, unaenda saa 2 kufanya nini kwa nyumba? Sikiza, hii ni masaa saa 6 kama ijagonga, bro, uko na ID ni nini wewe, Cheza kama wewe." Koguo rĩ, that time comes na yoka rĩ, rĩu ũmenye ya wainaina ĩroka rĩrĩa araingĩra high school, because he time yatuĩkire wasted kidogo and I don't want to blame anyone for that. Na rĩu kũrikavaga space kau nĩ ndĩramenya no hagakorwo na mbara hanini. So koguo Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe, na koguo Ngai nĩ ekũrehe solution. Mahoya mbere, twĩhoke Ngai, tũheane guidance ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria ya mothe tũheane kĩndũ gĩtagwo spiritual guidance, na nĩ njũĩ nĩ gũteithia mũciĩ ũyũ mũno mũno makĩria. Otherwise maũndũ maya mangĩaga kũhandwo na ũgĩ, gũtirĩ anja ekuonekana. Ĩĩ, anja ndĩrĩonekanĩra mtandao-inĩ, na nĩkĩo ndoka kũheana update. Ndinoka gwetha anja, ndoka kũheana update nĩgetha andũ mamenye ti gũkira ngirĩte. Ndeto ingĩ irabatara ũgĩ ũtanaciaria, ndeto ingĩ irabatara ũkamba ũgaikara thĩ ũkera Ngai he ũgĩ ingĩciaria nĩgetha ũcionere anja, no ndũgoke kũrehe thĩna mũnene rĩera-inĩ, thĩna ũtekuonekanĩra anja. Nĩ twaiguithania, andũ aitũ? Ĩĩ, tũtikae gũcambania, tũtikae gwĩkĩrana irema na ironda nditũ citakahona. Ĩĩ, tinga nguonage ũguo ngahũra kona, na nĩkĩo niĩ ngoragwo thereire ngoro mũndũ wothe. Mũndũ wothe wanahĩtĩria niĩ ndingĩkuona njũrĩ, ona ngũteng'era ngũgeithie kaba ũrege kũngeithĩka, tondũ nyendaga gũtheria ngoro yakwa. Niĩ ndirenda kũhatwo na ndiendete kũhatwo mũndũ, nĩ nyendete kũgitĩra na kũmenyerera ngoro. Koguo anja nĩ kuoneka nditũ, mũtikamake, we are almost there. Mungu ni mwaminifu. So all the same, mũgĩe na thigũkũ njega ya Jamhuri Day. God bless you so much. Asanteni sana, bye bye.